Nĩgũkĩragwo mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ. Karangũ mũraya mathaa mahĩtũku Kangũ nĩoka na akĩandĩka caption ĩrĩa yagĩkenia andũ mũno. Nĩtũĩ nĩakoretwo akĩra andũ SHA nĩĩkoretwo ĩkĩruta wĩra, no nĩagĩũka na andĩka caption ota ũrĩa ngũgũthomera, akĩra andũ SHA ndĩrakĩrutaga wĩra na akĩhoya andũ makĩmuohere tondũ nĩakĩrutĩte wĩra nayo na ĩgakĩrutĩka. Ngwenda ngũthomere maũndũ matigakiume kanua-inĩ. Ĩni auga atĩrĩrĩ, I want to apologize to you all my followers. Sometimes back I mentioned about SHA just because it had paid some money for my brother who had a huge bill after having a road accident. I have been receiving hundreds of insults in my inbox just because of my sentiment. What I would like to let you know is that I was not paid to say so. I was giving a true testimony out of excitement, but if my sentiment offended you, please find praise in your heart to forgive me. Your forgiveness will make my brother who have been bedridden from February to recover. Please forgive us and help me to pray for him. Ni Paul Muraya. May Jehovah Rapha heal you. Inagi quote harĩa James 5:16 na akĩrĩrĩra. Ngwenda gũthomera mawoni ma andũ. Bora akauga atĩrĩrĩ, just about one time. Just shout one time, you are good to go. Akimwĩra ũguo. John akimwĩra, I forgive you. I have never insulted you. Neil akauga atĩrĩrĩ, may the Lord who hear our prayer and answer us. Ĩni maũndũ andũ makĩrekereirie thutha wa Karangũ gũkĩhoya mũhera.